Nĩ ngatho mũno mwĩroreri. No mũthĩ thĩinĩ wa Ngatha Ndongorie tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ kũrĩa tũgũcemania na kana kamwe gaitũ kairĩtu na etagwo Mũheshimiwa Beatrice Elachi. Nĩwe wa mbere gũkorwo agĩcagũrwo ta mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya Senate, na to mũhũri, nĩ ũrĩa mũnene, na agagĩkorwo e senator wa gũthukio, na nĩ kamwe ga karĩa gaitũ, na egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, aumire kũ na akinyire haha atĩa. Na itanamba kuga nĩ gaitũ rĩ, reke twambe tũmenyane nake. Mheshimiwa, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Thengiũ mũno. Na hihi no twende kũmenya Mheshimiwa Beatrice Elachi nũ? Mheshimiwa Beatrice Elachi nĩ kairĩtu kamũmbaruya, kwao nĩ rũgũrũ na kũrĩa Rũgali, no na agathomera o kũu gĩcagi-inĩ, na agathomera Moi Girls Bukoli, agacoka rĩu agoka Nairobi mena tatawe. Maica maitũ rĩ, nĩ ma ũngĩrora mũndũ, nĩ njũĩ Kenya marigagwo, rĩu ũyũ rĩ, aragia Gĩkũyũ, akaria Kĩmbaruya, nĩ mũndũ, na ngacokeria Ngai ngatho ngauga atĩ, nĩ wega kũmenya thiomi nyingĩ, tondũ nĩ ũkũhota gũikarania na andũ wega. Na nĩkĩo ona kũu ũngĩona maitũ witũ, onake nĩ aragia rũthiomi rwa Ikamba, Maathai, Kĩmbaruya wega mũno na Mũgĩkũyũ. Koguo baba nĩ Mũmbaruya na maitũ nĩ mũndũ? Nĩ Mũgĩkũyũ. Waciarirwo wĩ kana ga kaigana bamĩrĩ-inĩ yanyu? Ndaciarirwo ndĩ kana ga kana na ndĩ kairĩtu wiki ũguo muonaga. Na ũkĩũĩ wagĩtuĩka kairĩtu kanini ũguo rĩ, my sister arĩ ho no agĩ pass on. Ngĩtigwo ndĩ wiki. Tũkoragwo na brothers atatũ, ũmwe nake arahurũka, rĩu tũtigĩtwo tũrĩ atatũ. Acio mekuo rĩ, ngwĩciria rĩu thikũ ici nĩ niĩ monaga ta ndĩ mami wao. Mami wanyu nĩ Mũgĩkũyũ, baba wanyu nĩ Mũmbaruya. Nĩ gũthoma mathomanĩire hamwe kana macemanirie kũ magĩkwĩra? Macemanirio gũkũ Nairobi, maitũ nĩ chef, arutaga wĩra tene embassy ya Danish. Na baba witũ arutaga wĩra wa bara, ona nĩo marĩ a mbere gũthondeka survey ya bara ya North Rift ĩno tũgeragĩra tũgĩthiĩ Eldoret. Koguo nĩkuo macemanĩirie o tene, ona nĩ njũragia mami, hĩndĩ ĩyo na nĩguo andũ marĩ aritũ rĩ, wahotire atĩa mũthuri mũmbaruya gũgũ convince nginya ũgetĩkĩra kwanja kwanyu nĩ Nyĩrĩ, ũgetĩkĩra gũka mũciĩ ũcio na ũgaikara mĩaka ĩyo yothe. Koguo nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho. Ũgĩgoka Nairobi wokĩte gĩthomo kana wokĩte kwambĩrĩria wĩra? Ndokire Nairobi rĩu ũrĩa mũndũ okaga nĩgetha ũthiĩ na mbere na gĩthomo ũgĩthomithagia arĩa angĩ. Ĩyo mũndũ arĩ ona bahati yake. Koguo nĩ ndanjĩtie gatene kũrutaga wĩra wa kwĩrutĩra wa NGOs twarĩkia cukuru. Na nĩ njokagĩria Ngai mũno Jane Kĩano na mũtigairĩ John Mĩcũkĩ. Acio nĩo mananyita guoko mĩaka mĩingĩ na ngaruta wĩra o hĩndĩ ĩrĩa mwaiguaga civil society nĩ hĩndĩ yoka Kenya. Twarĩ tũirĩtu tũnini no tũkĩruta wĩra, tũgĩbundithio na mama Jane Kĩano, ngĩtuĩka a very good trainer wa atumia. Hau nĩho ndanjia kũnyita ũhoro wa atumia na kũrutaga wĩra wa atumia. Ta mĩaka 15 ndathomithia, gũtirĩ constituency rĩrĩa ciarĩ 210 itarangĩte. Rĩmwe gũthomithia macibũ, gũthomithia atumia, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire passion mũno ya atumia rĩu. Mũno mũno empowerment-inĩ, na nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo kwanjĩtie ũhoro wa gender agenda. Na nĩguo twathomithagia rĩu atumia tũkamera nĩ wega kũmenya atĩ wĩ mũtumia no no ũhote kũruta mawĩra maya mangĩ. A Martha Karũa magĩũka rĩmwe makĩnyandĩkithia ta consultancy, ngĩcoka ngĩrutĩra UN Women, hĩndĩ ĩyo yetagwo UNIFEM, ngĩcoka ngĩũka gũkũ mbunge, ngĩrutĩra atumia a mbunge, gũthiaga gũthomithia o thĩinĩ wa constituency ciao. Koguo nĩ ndathomete maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. 2005 ĩgĩkinya rĩ, nĩguo twagĩthiaga banana na icungwa. Tũtiakĩrĩ banana nĩ tondũ nĩ atumia nĩ tũrenda kũ safeguard gains citũ. Rĩu hau nĩho ndoka ndamenyera rĩu siasa ndanyita biũ. Ũtanakinya mheshimiwa thĩinĩ wa siasa, hĩndĩ ĩrĩa ũgĩkũra wĩ kairĩtu, nĩ kũrĩ hĩndĩ weciragia kana nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie we gũkaingĩra thĩinĩ wa ũteti? Kana nĩ hihi nĩ weciragia nĩ ũgakorwo ũkinyĩte hau tondũ rĩrĩa waumaga rũgũrũ ũgĩũka Nairobi, warĩ na iroto ta icio? Aca. Ndarĩ na iroto very different. No my brother tondũ arutaga UN, nĩwe watũmire rĩu menye maũndũ macio. Na nĩ ndanjirie na twana. Na twana tũu no tũtũraga o gũkũ Ngong. Rĩu nĩ andũ agima. Ciana icio ciaikaraga na gũkũ Kayole. Ũrĩa mũndũ wĩrutagĩra youth-inĩ, ngĩrutĩra youth-inĩ, ndathiaga tũgathiĩ na mũtumia wĩho wĩtagwo nyina wa Kuria. Twathiaga tũkarora twana tũu Kayole, makomborete handũ. Twarĩ twana 310 hĩndĩ ĩyo. Ngathiaga, rĩu hau nĩho ndanjirie kũnyita maũndũ ma ciana, ũrĩa ciana irarĩa thĩna, ũrĩa aciari matiganagia ciana no ti kwenda kwao. Hau kwarĩ na hĩndĩ ĩyo NGO yetagwo Child Life. Child Life mateithagia home ĩyo mũno mũno. Na gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩmwe na gũkũ Kĩbiko, masista marĩ na mũciĩ, no nĩ makoragwo mũno nĩ aici. Makĩhoya manengere home ĩmwe nao mathame nĩ ũndũ wa security. Na ciana icio ikĩheo home ĩyo. Ciana icio nĩcio njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ mabundithĩtie maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Na ũmũthĩ ũyũ amwe nĩ marĩkĩtie university, amwe tũkethera mawĩra, amwe mekuo no marathiĩ na mbere. Na nĩ home rĩu thirikari nĩ ĩthiaga na ĩgacokia ciana nyingĩ mũno kũu. Ndathomeire hau, na hau nĩho ndacokire ngĩnyitana rĩu na mheshimiwa Michuki hĩndĩ ĩyo, akĩnjĩra wĩra ũyũ ũrutaga rĩ, no mũthiĩ na mbere na mũrute wa atumia. Tũkĩnyitana na mũtumia wake. Twathiaga Murang'a tũga train mũno atumia kũu. Tũgĩcoka rĩu hau nĩho Jane Kiano nake akĩhe wĩra wa mbere programs officer National Council of Women of Kenya. Hau rĩu nĩho ndanyitĩrĩra, ndoka ndacemania na Professor Wanjikũ Kabira, nake agĩthomithia mũno mũno ũhoro wa gender. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere na organization yake nginya rĩu tũgoka tũgakinyĩrĩra rĩu ũhoro wa Bomas. Wow. Tutanaingĩra thĩinĩ wa gũkorwo we nĩ waingĩra ũtongoria-inĩ na mũno mũno ũkĩingĩra mbunge, hĩndĩ ĩyo yothe ũrĩ o kairĩtu kana hihi nĩ ũhikĩte? Ndĩrĩ o kairĩtu no rĩu ũkahika na ngĩgĩa kana, ngĩgĩa kangĩ, my sister pass on, ngĩoya icio ingĩ ciothe. Rĩu gwakwa ũngĩũka rĩ, tũkoragwo na ciana njega biũ, ĩ bamĩrĩ njega biũ, ndĩmeraga othe nĩ akwa, na tondũ matimenyaga ũrĩa gwathire amwe rĩ, ndĩmeraga twathiĩ na mbere mũkamenyaga gũkũ nĩ mũciĩ. Othe manjũĩ ta mami. Rĩu we no ũkũnjũria, gaka nako kawagĩire we na we cukuru kana atĩa? Ngakwĩra rĩu othe nĩ akwa na nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩ nĩ twahotire, tũhotete kũrera ciana icio kenda ciothe na ikambata. Kĩu nĩ gĩko gĩa tha mheshimiwa Ngai akũrathime. No tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũteti rĩ, mũthuri waku nĩ amenyaga nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa ũteti kana nĩwe wakwĩrire kana nũ wakwĩrire nĩ wagĩrĩire gũkorwo thĩinĩ wa ũteti na nĩ akũnyitire mbaru? Rĩu ndamenyaga ndamenyaga ũrĩa twanjirie tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ amenyaga no ũhoro wa atumia. Rĩu twoka ũhoro wa banana nĩguo arigirwo, hĩ kawaingĩra mũno nginya ũteti-inĩ rĩu nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrathiĩ na mbere na ũteti. Kumania hau rĩu ngĩanjia siasa biũ tondũ rĩu twaumania referendum nĩ ũririkanaga nĩguo twaingĩrire tũkĩanjia rĩu ũhoro wa 207. Na wega wake nĩ understandaga na akamenya atĩ rĩu macio nĩmo maica makwa. Kĩrĩa njũĩ ndamenyaga atĩ he mũthenya ũmwe ngakorwo kĩ? Ngakorwo mbunge. Weciragia ũũ wĩ strategist ũgathiĩ ũgateithia aheshimiwa mũndũ akahĩtũka, tũkĩhũra campaign cia Kibaki, tũgĩkena mũno nĩ agĩcinda na marĩa mothe mathiĩte na mbere na tũkanyitĩrĩra andũ acio mũno mũno mũno. Nĩ njũĩ ndanathiĩ rũgendo na IDPs, rũgendo rũraihu nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩ rĩu andũ nĩ mahorerete na tũgathiĩ na mbere. Marĩ ona ironda ciao no nĩ marathiĩ na mbere na maica mao na makamenya atĩ mũndũ no ume harĩa Ũthiĩte mũno thĩ na ũkanjia maica na Ngai agakũhe wega waku. Koguo kumania hau nĩguo ndanyitire rĩu siasa. Rĩu ndangiuga ũndũ tondũ rĩu tũrĩ o thĩiniĩ. Rĩu no kwĩrorera eroragĩra, rĩmwe akamaka mũno, akauga bamĩrĩ ndĩagĩrĩirwo ĩkĩmenyekana na maũndũ ma siasa. We thiĩ siasa ciaku, no bamĩrĩ rĩ, ũtũhe peace nĩgetha andũ aya a kameme na a media rĩ, mageka atĩa? Magatũhe peace, matũhe thayũ. Ĩni. Andũ aingĩ metigagĩra hau, ona aciari. Rĩmwe mauga, rĩu mwĩ TV ici cianyu, nĩguo rĩu magĩtigĩra. Mheshimiwa, wĩ mũtumia wa mbere gũkorwo ũgĩcagũrwo ta mũhũri wa mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Ta tũtwarithie karũgendo gaku ga gũkorwo nĩ wakinya hau, nĩ atĩa gwathire na mbere? Wa mbere njokerie Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta president witũ ngatho mũno mũno, tondũ 2010 andũ matimenyaga ũrĩa twanjirie kĩama kĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo Mũtigairĩ Saitoti arĩ ho, ona ũyũ Kalonzo arĩ ho, rĩu ciana cia Kĩbakĩ makiuga nĩ marakĩenda kwanjia kĩama ĩ, akĩ retire meke atĩa, manyitĩrĩre bũrũri mathiĩ na mbere na maica na mathiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri. Akĩndua secretary general na timu yarĩ ho ya athuri. Ndirikanaga harĩ Mũthama, harĩ mũthuri ũgwĩtagwo Titus Ivui, na Karaũ na Kĩraitũ na arĩa angĩ. Tũgĩthiĩ Karen, KCB College. Mũthenya ũcio mbathi ĩno andũ marigagwo yaumire kũ. O enyewe maikarĩte nginya makiuga andũ othe nĩ meke exercise. O mũndũ wothe andĩke kĩrĩa arĩciria no gĩtuĩke kĩ, logo ya kĩama. Andũ 97 ndirikanaga. Aheshimiwa Githae kwanza nĩwe warĩ chairman wa gwetha logo ĩyo. Othe aheshimiwa magĩcora mbathi. Makiuga ithuĩ twĩna mbathi ĩno twacora tuona nĩyo slogan. Nginya he angĩ macorire gathimũ, he angĩ kũu nĩkuo Tuju arutĩire nyamũ ĩrĩa yake ya poa. Gũgĩtuĩka slogan nĩ mbathi. No rĩu moka, ndiũĩ siasa nĩ icenjagia. Moka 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 manjia rĩu Saitoti nĩ akĩhurũka, maũndũ mothe magĩcenjia. Kalonzo nake akĩona rĩu nĩ ehere, ambe athiĩ. Tũtiagĩtigwo na Kĩraitũ wakwa. Nake Kĩraitũ akĩrakara, akiuga rĩu tondũ mũnene nĩwe watũtũmire, na rĩu nĩ athiĩ. Na niĩ ngĩmenya rĩu niĩ ngũthiĩ ndĩhoe ndĩmere, niĩ ta mũtumia nĩ mwakĩnduire secretary general. Na cousins cianyu cia Meru nĩ ciarega na kĩama gĩkĩ, matigũka TNA rĩ. Ngũmũhoya ũũ nĩgetha tũtigate kura ici. Ngũikara haha ta SG wao, na o wiki ndĩrĩandĩkaga ngathĩti-inĩ, APK nĩ mara support Uhuru Muigai Kenyatta. O wiki. No ũndũ wa kũmaka kana wa magegania, Kĩraitũ athiaga Meru akahũra thimũ, atĩ wandĩka atĩa ngathĩti-inĩ we? Ngamwĩra ĩni ũguo ndandĩka nĩguo mũreka. Agĩcoka onake agĩtĩkĩra rĩu ndagĩka ya mũico. Na ngĩcaria kura biũ, na Ngai akĩhe kura 1.1 million votes. Nĩ njũĩ andũ matimenyaga ciarĩ cigana, 1.1 million votes. Koguo korwo nĩ ndagĩthiĩte na mũnene rĩ, nĩwona tũngĩateire kura nyingĩ na ona tũmatware runoff. Koguo Ngai nĩ abangaga maũndũ maingĩ. Na hau noho rĩu ndanjirie na twarĩkia gĩthurano, gũgĩtuĩka nĩ tuona senator erĩ, koguo thĩinĩ wa senator erĩ kwarĩ na nomination ĩmwe. Nake akĩraitũ na Leni makiuga kairĩtu gaka nĩ waruta wĩra, no mũhaka we nĩwe ũkuoya gĩtĩ kĩrĩkũ. Koguo nĩ ndĩmacokagĩria onao ngatho mũno. Nĩ waingĩra gũtuĩka mũhũri wa mũcarica na nĩ chief, nĩwe mũnene. Ũhotaga atĩa kũhũra mũcarica athuri? Athuri aya nĩ andũ a siasa, na mũndũ wothe wa siasa kana ena kura ĩmwe kana nĩ igĩrĩ, gĩtĩo gĩake no mũhaka wĩke atĩa? Ũmũhe gĩtĩo. Athuri aya ndĩmahete o gĩtĩo na ngamenya atĩ niĩ rĩ, ingĩenda ũndũ no mũhaka hote kũmarĩria o kahora, tondũ mena right ya kuga ĩĩ kana aca. Koguo ngwĩciria nĩ njokagĩria Ngai ngatho mĩaka ĩyo ĩna rĩ, na hoe Jehova nyume gũkũ tũtirĩ twahĩtania ona na ũmwe. Koguo nĩ ngatho kwĩ Ngai atĩ tũrutĩte, ti atĩ tũkaruta wega kana aca. Rĩmwe nĩ wonaga rĩmwe makaruta ũkaigua ngoro yaku nĩ yaigua he ũndũ tũngĩka wega, no nĩ ũndũ wa egos ciao rĩ, ndũngĩ force, tondũ mũndũ nĩ egũkwĩra we we nominated, niĩ ũriganĩirwo ndĩ mũthure na ndĩ mũthure na andũ aingĩ mũno, na nĩma. Koguo rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ũkamarĩria, ona aya aitũ a mwena wa Jubilee rĩmwe nĩ marakaraga makauga rĩu ithuĩ nĩ tũtetwo, mũnene ndendaga gũtuona, na ona ithuĩ rĩ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka atĩa, no ndagĩka ya mũico rĩ twaranĩria rĩ nĩ tũcokaga tũkaruta wĩra wa mũnene. Hihi rĩrĩa ũikarĩte thĩ nĩ gũkoragwo hĩmwe mbunge-inĩ kwĩna icanjama nyingĩ mũno, kĩrĩa twĩrĩga kuona nĩ kĩa rĩrĩa mũnene wa bũrũri akorirwo nginya agĩikĩrio maĩ, hĩndĩ ta ĩyo ũkoragwo ũkĩigua atĩa? Mũndũ nĩ aiguaga ruo tondũ ũyũ nĩ mũnene na ti mũnene waku wĩ wiki. Njĩraga andũ watuĩka rĩu president, ũhoro wa kuga wĩ wa Jubilee kana kĩ ũthiraga, tondũ kwĩna nginya andũ aingĩ mũno ona 2017 ĩno August matikahota kũhũra kura nĩ ũndũ wa mawĩra mao. No we watuĩka president ndwagĩtuĩka president ya andũ othe. Koguo nĩ hoyaga Ngai mũno atĩ Kenyans nĩ tũgakinya handũ twĩtĩkĩre mũtongoria arĩkia gũthurwo nĩ mũtongoria arathimĩtwo nĩ Ngai na no ũrarora andũ acio a Ngai, na towe wiki, aroraga andũ 42 to 45 million arĩa mekuo. Koguo tũngĩaga gũkorwo na gĩtĩo kĩa wabici ĩyo yake, atĩ tũmũrorage tũkona ũyũ nĩ Uhuru, tũkariganĩrwo ũyũ nĩ mũthamaki wĩ wabici na nĩwe mũnene wa armed forces na majeshi yothe ya bũrũri wanyu, na nĩwe pillar ya bũrũri. Rĩu hau nĩho andũ aingĩ marigagwo kũngĩthiĩ atĩa. Nĩ rĩ ũrĩ waikara mĩaka ĩyo ĩna ũkaigua mũthenya ũyũ nĩ wanditũhĩra kuma rĩrĩa ndambirie kũruta wĩra wa ũmũthĩ nĩ waritũha makĩria? Ndiũĩ ũhoro wa NYS. Ndaingĩra mbunge rĩ, motion yakwa ya mbere in July yarĩ ya NYS. Na hĩndĩ ĩyo ndahoyaga NYS ĩteithie youth, ĩhote gũtũteithia tũkorwo na cohesion, cause ciana ciakiuma Mombatha na ciũke cikare Nyeri rĩ, nĩwona nĩ manjia kũmenyana na kũ exchange programs. Pili ĩngĩ yarĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonete kwarĩ na layout nene ya infrastructure, koguo no matũteithie nginya infrastructure cia county, na noguo tũthiĩte tũkona mareka. Na hĩndĩ ĩyo ngĩkena mũno tondũ senators, na nĩ ũkĩmenye ithuĩ tũtihotaga kũhũra kura, 37 mahũrire kura ĩyo, yes, the highest vote. Twarĩkia ũguo rĩ, gĩcanjamũka gĩkĩ kĩanjia kĩa NYS, wa mbere ndarigagwo ĩ nĩ atĩa aya marauga, ngĩcoka ngĩyũria kana nĩ mona nĩma nĩ kĩroya youth, andũ nĩ manjia kũmaka. No rĩrĩa yakinyĩrĩire rĩu CS wa igũrũ, na ndirikana ndatũraga o TV-inĩ gũteta kuga aca, matingĩkorwo maiyĩte. Akwa nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndigagwo, nginya watũmire ngiuga niĩ ndikenda rĩngĩ kwarĩria ũhoro itarĩ ndĩranyita wega. Na ũhoro ũcio wathiĩ o mũthenya ndaturagwo tondũ ngauga rĩu rĩ, korwo noguo tũreka rĩ, na bũrũri no witũ rĩ, na nĩ tũrenda kuona mũnene agĩcoka rĩ, tũgwĩka atĩa tondũ aya twatiga ningĩ na mathĩna nĩo 70% makaumĩra kũhũra kura. Nĩ ũiguaga wĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrũĩrĩra na kuga nĩ maheni? No njuge ũguo tondũ rĩmwe rĩu nĩ ũriga andũ nĩ monaga maybe we warĩ part ya process, no wa magegania nĩ atĩ ndiathiĩte ona mũthenya ona ũmwe nginya ũmũthĩ ũyũ kũria atĩ he biacara kana he kĩ, kana ndũme ona bamĩrĩ itũ ona ĩmwe, aca. Nĩ tarĩ ũndũ ndekire na ngĩmenya nĩ ndeka na ngiuma hau, na ũrĩa twĩkaga maũndũ maya mangĩ. Ũguo ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ wanguĩte mũno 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 mũno. I will faithfully serve the nation to my utmost ability. Kĩroto gĩaku gĩa ciana icio kĩarĩ kĩrĩkũ hihi kĩrĩa ũngĩendire gĩkahinga? Na hihi kĩroto kĩu kĩrĩ oho? Kĩroto kĩrĩ oho na no thaithe arĩa me mawabici rĩ, no mahingie mangĩenda. Thaa ici nĩ ũrona o ciana icio nĩcio cianjia rĩu haro, na ti haro no ithuĩ tũrathiĩ tũkamahũthĩra. No korwo marĩ maũndũ-inĩ maya na tũthiĩ smooth, no ũmũthĩ ũyũ mũtingĩona youth makĩrũgarũga na aheshimiwa o makĩrĩhagwo mbeca nini gwĩka waganu kana kũnyua njohi, gũthiĩ kũtharania mũcemanio wa mũndũ, maũndũ macio mothe mangĩahorerire tondũ ciana ici nĩ nyingĩ na tũtirĩ mawĩra tũngĩmahe. Mawĩra tũngĩmahe rĩu nĩ ta macio, atĩ ũgatũma matuĩke busy na tũmateithie nginya meke table banking icio ciao twĩciragia mũndũ ekombere mbeca ciake athiĩ ahingũre wĩra akĩandĩke ciana iria ingĩ. Wendi witũ kana wendi wakwa warĩ ũguo, na nĩ njũĩ ona mũnene wendi wake nĩ ũguo, tondũ ona nake rĩrĩa oire na akĩbangania rĩu wega ona gũkĩra ũrĩa twandĩkĩte motion-inĩ rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ amenyaga, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndaugĩte ciana ici ciarĩkia na NYS nĩgetha ndũgacitiganie na gũkũ nja mũno rĩ, metĩkĩre korwo nĩ borithi, point ya mbere nĩ kũrora ciana ici ciumĩte NYS because already mena training na mena values njega, na nĩ ũramenya maumĩte training, koguo maũndũ maya ma na nja ũrĩa andũ mareka waganu rĩ, matinyitanĩte mũno naguo, mena discipline yao, kana defense kana AP, any of the armed forces disciplinary nĩ mangĩoirwo kũu, tondũ ningĩ wathondeka ciana ũguo ũcoke ũmacokie nja, watiga time bomb ĩngĩ ĩgwetereire. Na nĩwona rĩu borithi nĩ tũrahota kuoya 10,000, rĩu ko ciana icio nĩ tuoyaga tũga spread, no tondũ aya angĩ monire aya nĩ megũka kũingĩrĩra, na hau nĩho tũngĩaninire ũhoro ũigua corruption rĩrĩa forces iroya kĩ andũ, nĩ mangĩarĩkirie ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũramenya the best and the best nĩ mauma mwena ũyũ na nĩ maingĩra. Ciana icio cingĩatuĩkĩte ciana njega mũno cia nationalism, patriotism, citizenship, mende bũrũri wao na mamenye atĩ Kenya nĩ ĩmwe. No ti kuga mheshimiwa nĩ ũteanĩirie kĩroto kĩu? Aca, nditeanĩtie. Mĩaka ĩna ĩgũka hihi angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra, ũngĩenda kuona ciana icio ikinyĩte ha? Na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩhingia? Ndĩ ndĩrahoya Ngai ngatuĩka mũmbunge wa Dagoretti North. Ingĩcoka mbunge rĩu National Assembly, macio mothe nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka, tondũ no watho na nĩo mena kĩ chance ya gũthondeka watho mwega na gũteithia maũndũ macio mothe twĩriragĩra tuone ciana icio citũ nĩ ciĩke atĩa, nĩ ciaingĩra NYS, no cikiuma NYS ũkamenyaga wena next generation yaku ĩrĩteithia kũndũ. Hihi mheshimiwa, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda kũhingĩria andũ a Dagoretti North? Wa mbere ũngĩrora gĩthomo Dagoretti North kĩ thĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ mathĩna marĩa nĩ ũndũ nĩ ũĩ Nairobi gũtirĩ mĩgũnda, ti ta gĩcagi ũngĩ expand macukuru wone ciana cina handũ ha gũthaka environment. Koguo ũndũ wa mbere niĩ nĩ gĩthomo, atĩ ciana ici tuonaga bara cigĩthiĩ ikĩhoya, amwe mena njũgũ, tũgerie mũno gũcicokia Mathiĩ cukuru na mokaga bara nĩ ũndũ wa thĩna wa aciari. Na tondũ president nĩ acenjirie CDF, rĩu thaa ici indiraga na gĩthomo na security, ngwĩciria ũngĩheo mbeca ta icio, gũtirĩ hĩndĩ mwana wa Dagoretti North angiuga nĩ agĩte uniform kana akaga gwa gũthiĩ cukuru na makaga irio. Two-third gender rule, watho ũcio wahũra ũmwe, kũrĩ ona mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe mũtumia nĩ agatongoria bũrũri-inĩ ũyũ atarĩ na mahĩngĩca maingĩ? Kwĩna mwĩhoko. Tumĩte haraihu haraihu. Ũngĩona kuma rĩrĩa twanjirie independence nginya rĩrĩa a Martha Karua na Ngirũ na Beth Mugo moka rĩu kũrũgama, tondũ nĩ makĩrũgama ithenya-inĩ hakuhĩ mĩaka 20, na rĩu makĩehera, nĩwona nĩ matũtiga twĩna namba ya 47 arĩa marauma rĩu county na arĩa tũrageria mũno tũingĩrie constituency. Namba ĩyo nĩ yoka na ti njũru mũno na nĩ njũru. Niĩ harĩa ingiuga, wona ciama ici ciothe cingĩenda gũkorwo na atumia, nĩ cikũgĩa atumia. Ta rĩu president, na nĩ njũĩ nĩ atũteithĩtie mũno na akaruta nginya program ya atumia, akauga atumia arĩa mathurirwo Jubilee, na nĩũĩ nĩ aingĩ, in fact we ageretie mũno, nĩwe wĩna atumia 12 a Jubilee, na rĩu akongerera angĩ ĩrĩ magakinya 14 thĩinĩ wa mbunge yothe, nĩwe wĩna the highest. Akauga nĩ ngwĩrutĩra ndeithie atumia nĩgetha nyamũ ĩno ĩgwĩtwo two thirds matikanecirie nĩ niĩ ndĩreka atĩa, ndĩrarega. Rĩu kĩrĩa ngwĩra andũ, nĩgetha tũtigakorwo na mathĩna maya maingĩ, ndahoya na ndahoya andũ aitũ na ndahoya Kenyans, thurai atumia tũnyihie ũhoro ũyũ wa two thirds, na to mbunge, mũno mũno thĩinĩ wa county assemblies, tondũ nĩ ũririkanaga hau nĩ twahotire kũ nominate atumia aingĩ mũno mũno, na no tũnyihie namba ĩyo nĩgetha ona Kenyans marakĩrĩra mĩcara ĩthiĩte mũno rĩ, muone nĩ twanyihia nginya mĩcara ĩyo. Na hihi, mũheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria, kiugo gĩaku kĩa mũico kwĩ mũtumia na kiugo ũngĩenda gĩgathikĩrĩrio nginya nĩ njiarwa na njiarwa nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere, njiarwa ndĩmere mũtumia nĩwe ngatha ya mũciĩ, koguo nĩ ngũmahoya mũno mũno atĩ mũno nĩ ihinda rĩa kũrora family na values citũ na mũno mũno ciana citũ. Atumia arĩa tũrarũgama, ithuĩ wendi witũ nĩ tũkorwo na peaceful elections. Nĩ ngatho mũno, mũheshimiwa, nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na tabarĩra ya Ngatha Ndongoria. Ngai akũrathime. Thank you mũno. Thank you. Amen.